Niki giki kirathie na mbere gatagati ka Muini Muigai Junior muratawe Shukura Nairobi na muhiki wa muratawe Kezia ambao njitikirie ngunyite ugeni muno ni undu wa gwitikira guthie na mbere ku like video citu na kunyitanira na ithui hingo ciothe niguo gataguko ni maria marayumiria. Niki giki kirathie na mbere gatagati ka Muini Muigai Junior muhiki ugwetwo Kezia wa muratawe Shukura Nairobi ni ciuria andu makoretwo makiyuria thutha wa kuonia miario iria riu iraikanirio guku nenda-ini neretumite Bishop JJ Gitahi arute advice yake kuri andu aya. Wanaigua ati arume Gikuyu nio macungiriirie muno namba ya single mother yongerereke. Riu Muini Muigai Junior aratara Kezia mutumia wa muratawe Shukura Nairobi egutanie na muratawe arere kana kao na ringi kahota ugatwika mundu very important. Ciugo ici cia Muigai Junior igituthura gicanjama muno guku social media. Muhiki uyu wa Dennis Njuguna Shukura Nairobi arakoretwo akianika mathina ma kihiko kiao guku nenda-ini. Ndeto iratigitie andu megegeire kuona ni aragikoretwo nginya akiingiria mother-in-law ndeto-ini ici, na mother-in-law aragikorwo akianika Shukura Nairobi na njira nene muno. Maundu maronekanire gucungiriria Muini Muigai Junior kuhatura muratawe kumana na kihiko giki giake na Kezia kuma anike muthuri wake akoretwo akiita na njira nene muno single mother kuria akoretwo akiuga ati we ni single mother, na kuona Muigai Junior niwe urakimutarite na miario iyo yake nionekana kugarura ikinya riake thutha wa atimia gukorwo magitara Kezia muno makimwira maundu ma mucii tishomo na micii ni ndogo na ndagagikorwo akianika muthuri wake na njira iyo. Nake Muigai Junior agikorwo akigarura muhwa wake akira Kezia ati acokie maguru na mwiri o kwa muthuri wake na atige muceneneko. Atumia ni makurakaritie muno ni Kezia uria guthiete na mbere guku nenda-ini gwitotora akiita single mother thutha wake gugikorwo akianika muthuri wake akiuga ati ona ndakiri agitwara nginya cukari kuria mucii kwao. Ndeto ithiete na mbere na kumudio guku social media ndigocitenderithia makiria nyamba ndicikinyio ro hau na ngukorwo ngicitenderithia o ringi in our next video. Etikira gu turn on your notification na gu subscribe niguo hingo ciothe ukamukagira updates citu.